Nĩ mambura ma gũkũngũĩra kũhĩtũka kwa riboti ya BBI kaunti-inĩ ya Laikipia marĩa matabanĩirio mwena wa Rĩmũrũti wadi-inĩ ya Olmaran kaunti-inĩ ĩno, matongoretio nĩ barothi wa BBI kaunti-inĩ ya Laikipia Maina Njenga na ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Team One Nation, kũrĩa mũingĩ gũkũrĩanagĩra hamwe na borithi arĩ ta njĩra ya kuonania ũrũmwe. Tunawaambia hivi, hii mambo haitaki mchezo. Akiaria Njenga augĩte kahinda ga kũmenya ũma nĩ gakinyu na kuona bũrũri ndwakagwo na inegene nako kamũingĩ koyaga ndĩrĩ narĩo ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Bũrũri ndwathagwo na inegene. Wathagwo nĩ kĩ? Wale ambao wanataka kujua more about BBI, sisi tutawaeleza. We have time. We have time. Kama umesota ukuje tukusotoe, wacha hii maneno yako. Oho Njenga nĩongereire kuga kahinda gaka nĩko ga gwĩcũrania na kũmenya ũrĩa andũ megũthoma, kuona mathaa namo matigĩetagĩrĩra mũthamaki amu riboti ya BBI ĩna kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra. Kama unataka pesa mashinani, jiunga na kikosi. Wacha kupiga makelele hivi na hakuna hata mipango uko naye. Oho no wateteire mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa ũkũrĩtwo ũkinyamario nĩ mbara. Yai uthome wega wende kana ndwende katiba ĩyo no ĩhĩtũkio nĩ andũ angĩ, no ũikarage bũrũri ũrĩkũ ũyũ. Nĩũraigua mũndũ witũ, nĩ maũndũ marĩa ndĩrenda rĩ, nĩ twĩcirie ũhoro wa andũ na handũ haha na andũ arĩa mathurirwo ya Kĩnyua haha rĩ, igwĩcia nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhũrwo mwĩ gũkũ Kĩnyua. Inyuĩ we mũndũ o wothe ena ritana rĩa gũthondeka gatiba na kuona ũthomithania wa gũtaũkwo nĩ riboti ĩno no ũgũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ o wothe nĩ ataũkwo. So maneno ya kutengeneza katiba hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu, na kama unataka, kama hautaki katiba, kuna wale watatengeneza. Na ninakwambia hivi, ni vizuri angalia hii kitabu vizuri. Tutakuwa na seminars za kuwasomesha, msome mpate kuelewa. Kama kuna maswali uliza, mimi niko hapa, wenzetu wako hapa. Kuna wale wanasema katiba igojee, sisi tunasema katiba iwezi gojea. Rauga katiba ndĩngĩetere. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Grace Waithaka.